Ligi ya mubira wa maguru nĩ ĩrugũrĩtio wadi-inĩ ya Kĩnyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, ligi ĩrĩa ĩgũkuruhania makĩria ma timu 12 kuma wadi ĩno. Ligi ĩno ĩkũhe andũ ethĩ kanya ga kũmbũra mbĩri nginyagia mũhotani onekane. Mbĩtĩka cia mbere kĩharo-inĩ gĩa Gacharage, timu ya Mũnunga ĩrahũrire timu ya Mũthiria bao 7-0. Gacharage ĩrahota Matuna bao 1-0, nakuo kĩharo-inĩ gĩa Kĩnyona timu ya Kĩnyona Sports Hub ĩratandĩkire Kĩnyona FC bao 10-0. Rũgamĩrĩri wa mbĩtĩka ici augĩte akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kuona andũ ethĩ makĩingĩrania na mĩtugo ya ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro na ndawa cia kũrebia, muoroto wake arĩ kũmakũra kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Koguo ndĩreciria nĩ wega ndĩrutĩre na kĩrĩa kĩnini ndĩnakĩo njũke ndĩma support nigetha tuhote gucokanĩrĩria mbeũ itũ njĩthĩ, na no wega tondũ nĩ kũmateithia kũmaruta ũhoro-inĩ wa ũnyui wa njohi, ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia na maũndũ maingĩ twacira nao mega, na ndona nĩ andũ ega mangĩtuĩka gũsupportwo. Andũ ethĩ maugĩte mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo namo mathako-inĩ maya nĩ wagi wa iratũ, mĩbira na nguo cia gũthaka. Na nĩguo kũgacĩrithia ligi ĩno, rĩu kambuni iria ihetwo kandarathi cia waki wa mabarabara mwena ũyũ hamwe na itinga rĩa Gacharage nĩ meranĩire gũthukĩra mbĩtĩka ici kĩgĩna. Kwĩ timu igũkĩte ona matirĩ na uniform, matirĩ na iratũ, mauga macindwo tondũ matiuma na iratũ, matiuma na mũbira. Nĩ tũkũria na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ nĩ mũhetwo wĩra, teithia nginya ciana citũ matũra-inĩ. No thaa ici twatinda mbere twatindaga ũguo gũkũ ũkarigwo kũrĩa ũngĩthiĩ, ũkona rĩu no aya angĩ no mathire kĩrabu, ũkarigwo aya angĩ mathi haha hangĩ, ũkona angĩ mathi haha hangĩ. No ta rĩu tuonete ligi ta ĩno twĩ gũkũ arĩ aingĩ mũno, tũnganĩte haha tũrĩ aingĩ mũno, tũteithĩke. Challenges ingĩ nyingĩ tũkoretwo nacio nĩ materials cia gũthaka, makĩria mwena-inĩ wĩgiĩ boots. Kono tuone atongoria mangĩtũ assist na boots, jerseys na mĩbira, no tũigua tũcoketie ngatho mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩnyona Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.